Nĩ ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga rwa Ma na Mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe twaranĩrie, tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya Rwĩga rwa Mana. Tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ gũkirĩrĩria. Kirĩrĩria, kirĩrĩria nĩ ũkarĩhwo igũrũ, kirĩrĩria, kirĩrĩria nĩ ũkarĩhwo igũrũ. Rũu nĩ rwĩmbo rũrĩa tũkoretwo tũkĩina, na ũcio nĩguo ũrutani ũrĩa tũkoretwo tũrĩ naguo, na ũmũthĩ nĩ tũratiriha ũrutani ũyũ, twambĩrĩria ũrutani ũngĩ, na tũraria ũhoro wĩgiĩ gũkirĩrĩria kinya ndagĩka ya mũico. Ũguo nĩguo tũkoretwo tũkĩrora kiumia gĩkĩ gĩothe, ũrĩa Ngai aratwĩra tũkirĩrĩrie kinya ndagĩka ya mũico. Na tũkona atĩ ona maũndũ mangĩkorwo mahana atĩa, Ngai arera ciana ciake ikirĩrĩrie. Tũtikagĩe na agenda ĩngĩ, tũtikagĩe na point ĩngĩ tũngĩheo nĩ ũrĩa mũru. Ngai ndarĩ option ĩngĩ aratũhe tũhana ta ciana ciake. Rĩrĩa tũratwarana nake, option ĩrĩa Ithe witũ aratũhe nĩ gũkirĩrĩria kinya ndagĩka ya mũico. Tũkoretwo tũkĩrora maũndũ ngũrani ngũrani megiĩ ũhoro wa gũkirĩrĩria, na twambĩrĩirie na kwĩyũria atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhoya Ngai na ũkĩmatha Ngai agwĩkĩre rĩ, how badly do you need it? Ũndũ ũcio ũũbatarĩte atĩa? Tondũ angĩkorwo ti itherũ ũndũ ũcio wĩna bata naguo, ndũngĩ give up. Reke njuge the why behind what you are praying, kana kĩrĩa kĩratũma wĩtie ũndũ ũcio, ĩngĩkorwo ĩ strong enough, we ndũngĩtiganĩria. No angĩkorwo nĩ kaũndũ ũrahoya and you don't miss it, you don't mean it, reke njuge ũguo, ũkũhoya ũmũthĩ na rũciũ worio nĩ mũndũ ũrahoyaga atĩa, ndũngĩririkana. Tondũ na ingĩkũria a day like today, mũthenya ta wa ũmũthĩ last month wahoyagĩra kĩ, angĩkorwo ndũngĩririkana maũndũ marĩa wahoyagĩra, then hena thĩna. Nĩ kuonania ũndũ ũcio ũrahoera ndũthingatĩte na kĩna kana na kinyi, nĩguo Gĩkũyũ kiugaga. Na nĩkĩo nĩ harĩ bata ũndũ ũrĩa wothe tũrahoyaga tuonanie atĩ twĩna honest, ũndũ ũcio nĩ tũraũbatara. Na Ngai angĩona ũndũ ũrĩa tũrahoya nĩ tũraũbatara, reke ngwĩre nĩ egũtũhingĩria. Hana ahoire kinya akĩonekana ta e mũrebi, na Ngai akĩmũhingĩria. Rachel akĩrega kũiganĩra na kwaga kũgĩa ciana, kinya akĩra mũthuri we he mwana kana ngue. Ũndũ ũcio nĩ arĩ na bata naguo. Angĩkorwo ũndũ ũrĩa ũrahoera wĩna bata naguo, that is the beginning point. Ĩ ũndũ ũcio wekĩka atĩ nĩ ũgũtũma nĩ ũkũ-believe wĩna overflow, tondũ nĩ tũra-trust Ngai, ũyũ nĩ mwaka witũ wa overflow, ũndũ ũcio ndũngĩũtiganĩria, ũgũthiĩ na mbere kũhoya kinya rĩrĩa ũndũ ũcio ũgekĩka. Point number two, nĩ tuonire atĩ ũndũ ũcio no ũwĩke no fail. It's possible. Maandĩko ma Ngai maratwĩra atĩ mũndũ mũthingu ona angĩgwa maita mũgwanja, agwaga o agĩũkagĩra. Ndũngĩkorwo wambĩrĩirie ũndũ ũcio ũkĩgĩa na ũritũ, ĩ ũndũ ũcio ũkĩona hihi ndũnanjia ũrĩa ũgwĩciragia, then you quit. Aca, ndũngĩka ũguo. Mũndũ wa Ngai ona angĩgwa maita mũgwanja, maita mũgwanja arĩgwaga o agĩũkagĩra, akagwa akageria rĩngĩ. Na nĩkĩo no nginya tũikare tũkĩgeragia even though we have failed. Angĩkorwo nĩ waingĩrire into a relationship na ndĩawakire, ti kuga atĩ it never works na ndikũingĩra thĩinĩ wa ĩngĩ. Aca, you have to keep on believing God kinya rĩrĩa ũkona kĩrĩa akwĩrĩire, kinya rĩrĩa ũkona maũndũ marĩa akũpromisĩte. Ndũgakorwo wĩ arĩa makuaga ngoro na ihenya ũgatiganĩria ũndũ. Angĩkorwo nĩ biacara wambĩrĩirie na ĩkĩbĩrwo, ti kuga biacara itirutaga wĩra, thiĩ na mbere kwĩhoka Ngai. Nĩ harĩ ũndũ Ngai akoragwo ekĩte atĩ maũndũ mana monekaga nĩ ũndũ wa andũ arĩa marakirĩrĩria na andũ arĩa marĩ na bata wa maũndũ macio, those people who need them. Ũguo ona ũkĩgwa maita mũgwanja, my brother na my sister, thiĩ na mbere gũkĩra. Na nĩ tuonire Mika we mwene akiuga atĩ ona ingĩgwa no ndĩrĩũkĩra. Mika 7 aigire atĩ ona mwanyona ndĩ nduma-inĩ, niĩ no ndĩriuma gũkũ. Ndetĩkĩrire kũhotwo kũgĩe na gũtuĩke the last word kana kiugo gĩake kĩa mũico. Ũrĩa aigaga ona ndagwa no ndĩũkĩra, ona ndaga gũ succeed no kũgeria rĩngĩ. Agĩkinya handũ akiuga ndegwĩtĩkĩra ũhoro wĩgiĩ kũhotwo. How many times do you give in? Ii ũkauga nĩ ndatiganĩria, ũgatiganĩria, ũkageria ũndũ ũkona ndũrawaki, ũgatiganĩria. What if you try one more time, wone ũrĩa Ngai angĩgwĩkĩra? And that should be the spirit. Na nĩ twaigire atĩ ũndũ ũrĩa tu ũngĩgiria ũngĩtũma ũtiganĩrie na mahoya nĩ Ngai agĩkwĩra ũndũ ũcio ndena mũbango wa gwĩka, kana rĩrĩa wona anja. Angĩkorwo wĩhoyaga na ũgatiganĩria ũndũ, ĩyo ti discipline. Ũhoro wĩgiĩ gũtwarana na Ngai, nĩ wega ũhoe kinya ndagĩka ya mũico. Ngai angĩrogocwo. Na nĩ tuonire the fourth thing, that suicide is not an option. Ona ũngĩgwa maita macio mũgwanja and it's not working, nĩ kũrĩ andũ makinyaga handũ makahoteka, makaiga, "I have given up," kinya maka give up on their own life, makeruta muoyo. Na rĩrĩa we weruta muoyo, ũhoro wa ũthingu tigana naguo, tondũ maandĩko matwĩra atĩa? Mũndũ mũthingu ona angĩgwa maita mũgwanja, ndangĩkinya handũ we mũkandeite, ndangĩkinya handũ a give up, ũcio athiaga na mbere gũkĩra. Ũguo suicide, ndũkanareke ngoma akũhenie atĩ ĩno nĩyo the shortest route to your goals kana ya kweheria ruo. Aca. Ngai akũmbire na mũbango, na rĩrĩa mũbango ũcio ũgakinya, ndũkanindi kũmwĩra nĩwe ũgakweheria. So the key thing, ndũkanyitanĩre na ngoma nĩgetha atĩ mũgerie gũthũkia mũbango wa Ngai wĩgiĩ mũtũrĩre waku. We mũtũrĩre waku ũhutagia andũ aingĩ mũno, wĩ kĩrathimo kũrĩ andũ aingĩ. Your smile, your laughter na mĩario yaku, nĩ kũrĩ andũ makenagio nĩyo. Ndũkanakinye handũ ngoma akũhenie wĩrute muoyo. Na ira nĩ tũronire atĩ no twage ku understand, no Ngai ena grand purpose. Na hau niho maandĩko matwĩraga atĩ maũndũ-inĩ mothe Ngai marutithanagia wĩra kwa wega kũrĩ arĩa mendete Ngai. We don't know how. Noguo nĩguo twathomire Ngai akĩra Baruku. Baruku arĩ secretary wa Jeremia, akĩmwĩra, "Ndĩramenya nĩ ũthĩnĩkĩte, nĩ ũkinyĩte handũ karigwo rĩu ma nĩkĩ mũtũrĩre wakwa wahanire ũũ, no ndũkamake. Maũndũ macio mothe ũrahĩtũkĩra, ndĩna gĩtũmi kĩnene, tondũ no ngahonokia muoyo waku. Ndirakũnorithia nĩgetha ngũthĩnje. Aca, ndĩna mũbango wa gũkũrathima." Ngai akĩrwo tũteithie. Nĩ thengi nĩ ũndũ wa kũnyitana hamwe naniĩ tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ gũkirĩrĩria kinya ndagĩka ya mũico. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku, na watũririkania atĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkirĩrĩria kinya ndagĩka ya mũico. Kiugo gĩaku kĩratwĩra thĩinĩ ibuku rĩa Mathayo 24 mũraini wa 13 atĩ ũrĩa ũgakirĩrĩria kinya ndagĩka ya mũico, ũcio nĩwe ũkahonoka. Na nĩ ihoya ingĩhoya ngĩhoera my brother na my sister, ona niĩ ngĩririkana, ũtũhe ngoro ya gũkirĩrĩria, ya gũkanaga kũ give in kũrĩ mathĩna na moritũ ma mũtũrĩre, no tũkirĩrĩrie kinya ndagĩka ya mũico. Rĩngĩ nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku, korwo rĩ hamwe na ithuĩ mũthenya ũyũ wothe, no tũhe ũhotani thĩinĩ wa Kristo Jesu. Twahoya na twetĩkia, amen, amen. Ngai akathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho na ndakena mũno ũndũ wa support yaku. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa message yaku, ona nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa prayer items icio ũratũma. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho na nĩ ndakena. My brother Samuel Logai, asante sana nĩ ũndũ wa message yaku. Thengiũ mũno. Ngai akũrathime. Rathimwo nĩ Ngai.